Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nitwakinya ithaa riria ngukwirire hau kabere ni tondu ni ngukwirite ati nitugukorwo twina mugeni thiini wa studio na mugeni witu ni arikitie gukinya na ningwiraga ithui ni twendaga kunyitirira aini ona we ugaga we muini na nduikaine ningwiraga ati no uke guku gwa Gikuyu TV na tukuhe kanya ga gwitamburukia nigetha ukimenyeke onawe ugekene ta aini aria angi tabarire no itagwo Gukengakenga ni tondu ikuheage kirigiriro na igakuhe mwihoko na igatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi no kiuma haha umaga githithi giaku gikengakengete nie nanie njitagwo Makumbi pilot na muthenya wa umuthi ngeneirwo thiini wa studio ni mugeni ogwitwo Alice Kim na niego gitugeithia na atwire Alice Kim oimete ku na niego icoka atuhe karugano gake tondu anjira ena karugano kangikuumiriria na kangituma wende Ngai no gie na mwihoko na kirigiriro no mbere ndaguririkania ati urathie kwa Facebook ugatwandikira kuhitukira page itagwo Gikuyu Television fan page na watwandikira ndumiriri yaku nitukumyamukira guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu riu ite kuria marigu nyite mugeni wakwa ugeni nigetha akugeithie we mwiroreri na akugeithia ni gucoka agitutaririe atwire atiriri hihi ni undu ucio uriku araiga ati ni wira angienda kugayana na mwiroreri wa Gikuyu TV nigetha ugie na kirigiriro Alice kwero atia ni kwega fiu mathani arogoco muno amen karibu wa Gikuyu TV thank you na ndakena ni tondu wa gucera guku ona ni ndakena ni undu wa gucemania na indo ta inyu ndimonagiro mitambo-ini no Ngai nikinyithie ihinda ria kuonana na ti undu wa kawaida ni ndacokeria Ngai ngatho thank you muno na ithu ni twambe tucokie ngatho muno ni tondu ungiona mugeni acerete gwaku ri mugeni akoragwo akuite kirathimo uguo ntaramenya ati muthenya wa muthi ni hakwa ndi murathime ni tondu wa kunjerera na itana kuria kiuria kingiri ndukiambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV na ucoke umwire Alice Kim no na oimete ku ni ndakugeithia mwiroreri njitagwo Alice Kim nyumite mwena wa Nyirite tukihatha nyumite kundu gwitagwo Githuri-ini gwa Kiagayo baba etagwo Rinana wa Kiagayo nake mami ni Jacqueline wa Njiko wa Kiagayo kana nyina Mumbi wa Rinana wa Kiagayo na guku Nairobi nikuo njikaraga njindurite kundu gwitagwo roundabout na thaa ici njikaraga kundu gwitagwo civil servant haria hacifo makiria mogo ndi muini wake wa nyimbo cia gospel na ndi mundu uhitukiirio akarugwo ni mwathani o nginya agakinywo handu ha ihinda ria gutwika uira na ni nginyite handu ha gucia uira ni Ngai ni akinyithite ihinda ria gukucia uira uyu nawe nigetha ndugakinye handu ritwika wa guthira kana wa gukua ukihia ni mwaki nigetha urirugama nawe ukinye handu haha ha guruta uira ucoke gutwika wa kumiriria ngoro nyingi amen thank you muno Alice na ni ndakena ni tondu woguo wetamburukie wega na kuri andu aingi marenda kumenya atiriri hihi kari maundu mariku uhitukiire tondu magikuona ri marona we sawa mugima we mundu murathime na no mende kuigua utanatwika uri kai wari ki hau mbere nigetha utwiki u na tutiri tugakinya hawe ni tondu we muini na we muini wa nyimbo cia kugoca mwathani no hawe ni tugukinya no mbere ndaya ni nyendaga kuhe aria maranjirorera ri ni nyenda magie na kirigiriro ni tondu kuri andu mari mathina matiganite na ona ni ugereire thina no kamenya uguo koguo kuri andu aingi mona matwirораgira mundu ucio atari na kirigiriro na ni nyenda tume hata mahete kirigiriro atwire atiriri utanatwika muini no utanakinya hau ukinyite ri utanoneka uguo mundu agakona akona we murathime ri ni bari kumagu hitukiire nyumite kuraihu Makumbi wa mbere ni ngithoma thukuru njui kurwara throughout njui mirimu na tika murimu ni mirimu kwi hindi nginya ndakomaga na mami uriri tondu ndoi ndikua thaa cigana na mirimu ino riu wathirio kinenehera ndakinya form 2 cukuru etagwo Gathungururu nikuo ndathire ngithie thadita 12 second tamuri ngirwara murimu wahanaga tari malaria ka pneumonia uguo na andu magiciria ni pneumonia no pneumonia ni acokire ikinduta cukuru ngithie ngikoma ward thibitari Nyeri ndakomire ku mweri na wiki imwe na hindi yo ndakomire ku mweri na wiki imwe ri kihana ata murimu no ni kiundu ta express re tondu ni ndakinyaga handu rurimi rukauma ruothe rukauma nja hagikinya handu nginya riu mai mamokaga kunyona akaringika na akeherio hagikinya handu nginya andu maugire ni ndakua na mauga ni ndakua macokeire kihingo-ini aria mokaga kunyona na
aria matondu ndakire muiritu ri ni hari maundu maingi maragio ni andu no undu ucio uria nie njui thiini wakwa wari murimu uria itaelewire no murimu ucio no acokirio githira ngiinuka mucii na ndainuka mucii ndeciria ndi sawa ri rurimi tondu ni rwaimbite muno ndi thibitari tondu ni ndarutanukangaga muno na ngaruria muno riria mami atakoragwo ari hau nigetha njikire giciko kanua ndaturaga ndiaga rurimi riu ni rwaingihite nginya ndaragia kindu ta kiembu thauti igicenjia ngitiga kwaria riu takiria uguo ndiraria haya ndahona ndainuka mucii ri maguru magikua riu magituika matingithie handu ringi riu hau naho ndaheirwo miti ya gutembeaga ndaheo miti ya guthie ringi ikaikara riu ngi ni ndari form 2 ririkane riu koguo ndiagire na ihinda ria gucoka cukuru ringi no mwaka ukiambiriria ngiikara ngitura mucii riu namo maguru haria mathire gukirira ringi ambia kuguaga ngiambia kuguaga gibaba na ndaguaga utuku riu ndaguaga mami riria onire ria mbere ambire kugambu koguo andu ni maumire nyumba utuku magiuka kurora niki atumia metagwa nyina waigwa na kugwitu githuri-ini ni okaga guikaria mami mone ni atia gwathie ni ndaguaga na twanuka rurimi biu rukatanukwo biu rukagia ironda rukaihura kanua and then ni maguikara manjetere kana ni ngukira kana ni thire ngigwa gathie thibitari gutire murimu wonekanaga na ngikinya kuhika o ngigwaga in fact my grandfather tondu ndire muconyo no kinyona koguo my grandfather ni anjiraga atiriri ati riu tondu ni urona uria huana ri anake riu gutire mundu ngikugura tondu wina mathina ri riu manjiraga njetherwo carahani njigirwo handu nja ya gutumaga iraka kataga tuikeria Alice ndio guturikiria rugano ru mwiroreri ni ni nyambiririe kumakana tondu ndenda kuigua ni tondu kuherethwo ingire kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria ni kwenda kuigua undu uyu ukurikirira ha na atike murathime na acoke ainire Ngai atekogwa atekunyitwo ni maundu ma mirimu itaramenyeka kiundu giki gigucoka githirire ha ndugathie haraihu nitukwamba guikiria o hanini tu no tugicokereria ri ni egututirihira rugano ru rwake nigetha tugie na mwihoko na kirigiriro na tumenye ati rucio rwitu ni rwega kuri umuthi nie njitagwo Makumbi Pilot tabarira ni ya Gukengakenga. Gatha cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa ugwitwo Alice Kim na korwo ni ukunyitanire na ithu hau kabere ni njui ni waigua rugano na ni wakigua wira wa ngoro yake ati maundu maria ageragira ni maundu utangimenya ni maundu ma muthemba uhana atia na ndikwenda kwaria muno ni tondu ni kwenda atutirihire nigetha tuigue rugano ruru rugucoka rurikirire ha na thaici ndirenda tuigue uria kiundu kiu haria giguthirira tondu ndirehoka kiundu kiu gitituire na uguo akuite maguru niwe werehe na maguru make koguo no twende kuigua haria hagarurukire muturire Alice nitwenda kuigua muno haria uhoro uyu ukugarurukira ni tondu kuri andu mageragira maundu na makonaga ta Ngai amathuire kana makonaga ta hihi matagereire guciarwo na we wi haha riu wi wuira ati Ngai ni aringaga ciama no nyende kuigua atiriri nitwaigua ni wagerera mirimu na ki hihi undu uyu gucoka uthia atia hihi ni ukuona muthuri ni ukuhika ndaumire gwitu Nyeri ngirehwo ni my auntie guku Nairobi ngiuka kundu gwitagwo Ngong nikuo twerutaga uhoro wa ndokite kwiruta uhoro wa mikawa minene riu kuu nikuo ndacemanirie na muthuri wakwa uria tukonake nginya umuthi no ndiamwirire ni ndi undu ungi ni ndi murimu ndiamwirire ni kahari kasoro tondu ndiendaga undu uria tondu ni ndirenda gutwarithia muturire ndirenda undu uria koguo ni ndiraurega thiini wakwa nikio itarathii ngiwanagirira riu ni ndokire ngikora muthuri ucio wakwa na akihikia na ahikia na ngigia na tugikara nake na ngigia mwana ndagia mwana wa mbere muthenya uria ndaumire kuheo mwana ri I thank God undu ucio ni rio hapenire ihinda ria mwisho koguo ndagwirio utuku ucio na akiona na ngiukira ngimenya ni ndite rurimi biu no ndanjirire uria kwa hapenire to ni etigirire no ndathire kundu ni aikarire na undu ucio Ngai akiuninira hau no mirimu ndiguthira mirimu ni agiukire
ndekire ĩngĩ nĩ njũĩ ũhoro wa pressure harĩa kinya mũico nginya kũgwa nĩ njũĩ pressure up to the last stage nĩ njũĩ ũhoro wa ulcers nginya ũgatahĩka thakame gakinya the last stage nĩ njũĩ arthritis to the last stage na nĩ njũĩ mĩrimũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathimirwo na ngĩona ngĩrigwo gũtiriti ũrĩkũ na ngũtiga ũrĩkũ and then tondũ nĩ ndahunjagia handũ kĩharo rĩ he handũ hunjagia na haha sewerage na haha umĩte ndandora njĩra ĩyo nĩ thia kũhe andũ hinya kĩharo hau makomaga and because nĩ ndarĩ na hinya na Ngai nĩ anjĩraga nĩ akahonia ndiamenyaga nĩrĩ so mũthenya ũmwe nĩ ndarĩ na typhoid na typhoid ĩyo nĩ yaturaga mũno na nĩ ndendaga Ngai aningĩre kĩama tondũ nĩ ndanyuĩte ndawa nginya ndingĩathithinire thithino yanungaga kĩrĩa ndawa ingĩathire bata mũnini ũkũigua ndawa nĩ ciaihũra kũnunga bafu so hĩndĩ ĩyo nĩ ndahunjagia hinyĩrĩrĩkĩire mũno na rĩrĩa ndathimirwo ngĩrwo ndĩna typhoid rĩ nĩ ndakinyire ngĩra Ngai atĩrĩrĩ I've been preaching that you are a healer God no nginyagia hau injiri ĩtagwo no honanagia ndikamĩhunjia rĩngĩ no ndawa iria ngonyua I'll preach about the tablets but not the healing of God na ngĩra Ngai if you are healing me it's tonight and if I'm giving a testimony nĩ ũtukũ ũmũthĩ na ko nĩ ndawa ũhoro wa kĩhunjio gĩa kũhonia nĩ tũgũtigana nawe ũmũthĩ na gwakinya hau ngĩhinga ũtukũ ũcio and I want to pray handũ ndahoyagĩra njanyiki kĩharo kũu ndahunjagia ngiuma nyũmba ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ nĩ ndararire hingĩte na ngĩtĩkia Ngai nĩ akũhonia no ingĩgokĩra nyue ndawa nĩ kĩhunjio gĩa kũhonio ndikahunjia rĩngĩ na ndokĩra rũcinĩ ngĩerekera thibitarĩ no mũthuri wakwa no anjĩraga aca maũndũ mangĩ mũtigatĩkagia imani ĩngĩ nĩ ũgũkua no ngĩtĩkia nĩ ndendaga gũkorwo ndĩ destructive because the Bible yugaga atĩrĩrĩ at the kingdom shall be taken by the violent koguo nginya honio ndĩrenda gũtuĩka violent nĩgetha hone rĩu kĩa hinya rĩu rĩ ndararirie ũguo rũcinĩ ngĩcoka ngĩthiĩ hau thibitarĩ-inĩ njarĩ typhoid yarĩ igũrũ ndathimĩtwo taira rĩ ngĩkora ndĩrĩho ndagĩtarĩ agĩthima ngĩkora ndĩrĩho rĩu koguo hau nĩho ndahoneire na kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ mĩaka 6 niĩ ndirĩ ndekĩra panado na maĩ kanua ya ruo ũhoro wa kũhonio gĩkinya hau no ndiakĩagire gũgerera maũndũ mangĩ nĩ ndĩ maũira manene Ngai ahete nĩ nyonete mũthuri wakwa umĩte Mũmbatha okĩte mũgũrũki rietherwo rĩa wĩra Aya. Ngĩikara nake mũgũrũki mweri ngauma ngahanyũka arara arega irio ngaikara na mũndũ ndoĩ mũndũ twaikarĩte nake mĩaka 16 no kũrĩ 2016 arĩria thero rĩa wĩra nĩ athire Mombasa na agĩcoka gũkokĩria mũgũrũki rĩu oke mũgũrũki nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno ihinda rĩa gũikaraga ndĩharĩirie tondũ mathiĩ nĩguo nĩ nyume thiĩ ciana nĩ ciarigagwo nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ cio ari mugima leo daumaga gathie agatinda hingĩirwo Redeemed Church to nĩkuo thomaga gate yake andeka hingona ya rũgongo ndakore tondu ara ndetinda ngĩmwetha akinya handũ ahoria thimũ ndetinda ngĩmwetha no nĩ ndaikarire nake na kwa hinya wa Ngai nĩ acokirie akĩhona no ahona ũndũ ũrĩa rĩu acokire gũtuĩka nĩ bara ndeciririe athirĩra hau andũ ao maugire nĩ ndamũrogete Ruko ngĩciria nĩ gũthira halo yathire kĩhiũha makĩria andũ ao maugire nĩ ndamũrogete na agĩkiuma agĩcokio Mũmbatha rĩu ngĩehererwo akĩndiga gũkũ kũndũ gwetũ ikaraga light industry na ciana 5 akĩndiga ndiarĩ rent na ndiarĩ wĩra ndarutaga handũ tondũ nĩ ndarĩ na ciana nini na nĩ ndacibangĩte koguo ndũrĩ ũndũ ngĩekire na adigana ciana rĩu magĩcoka gũgĩthio ũndũ ũngĩ ciana igĩtuĩka imoko-inĩ mao na ngĩikara nyiki for a period of mĩeri 6 no gwakinya ũguo nĩ nderire Mwathani atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ wakwa ndarĩ kũndũ agĩthiĩ na kũrĩa guothe arĩthiĩ nja arĩkorwo werũ-inĩ tondũ Jona ilibidi akue Nineve ndio apate amani na apate ile kitu ilikuwa yake no nderire Ngai kũrĩa nja akorwo nĩ kwake ĩkũtuĩke Nineve no akorwo mũciĩ nĩkuo gwake gũtuĩke Nineve kũrĩa kũngĩ ndamĩtua Tarishishi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani so ndagĩire thayũ athire na ndonire wĩra ndekirwo ndarehirwo nĩ mũndũ ndururu o arĩa mamwĩraga njeherere mamũheire irio na makĩrĩha nyũmba o nginya magĩkinya ihinda rĩa kũnogio nĩwe na manogio nĩwe nĩ athiũrũrũkangire agĩthiĩ bado akĩnjĩra nĩ ikara
nĩaikara kwa mwanake ũngĩ agĩthiĩ nake mwanake ũcio akĩrwara akĩinũka agĩtuĩka rĩu ndarĩ handũ nĩrĩo acokire rĩu agĩũka gwake nyũmba na nĩho akiugire we agũikara na mũtumia ũmwe tondũ erĩte Ngai akũmũhe mũtumia ũmwe tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai nake na okũrĩa atigĩte wĩra no kwacokire wĩra hĩndĩ ĩyo aumĩte wĩra ũcio nĩgetha athiĩ karware aumĩte supervisor no acokire Ngai amũhete glory ĩngĩ na mwambararĩtie no mũthĩ no tũkoragwo nake ndakenio nĩ wĩra ũcio na mũthuri etagwo atĩa etagwo John Waweru wa Kimani wa Muthaki na Ngofu ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa wakwa njũĩ kuma 1999 ndio ndamuonire na to date is 2018 na niwe njũĩ niwe mũthuri wakwa twĩna ciana 4 thengiũ mũno tũkoma gũikĩria na no korwo tũtirĩ tũraria cia wĩini no tũgĩcokereria tũkwaria o hanini tu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Gukengakenga kwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũikĩrie nĩ tũgũcokereria rĩu tũgũka ikereka-inĩ rĩa mũico na nĩ njũĩ nĩ waigua ũrĩa Ngai ekaga nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ona kũngĩtuĩka ũragerera maũndũ maritũ atĩa nĩ atĩ rũciũ rwaku no rũthaka niĩ njĩtagwo Makumbi pilot tũikĩrie nĩ tũgũcokereria Gata cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ marakena mũno na makaiga atĩ kaba tũngĩathiĩ na mbere no rĩu riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki na rĩu nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico no tũtanarĩkĩrĩria tondũ wĩira nĩ wagĩrire mũno nginya tũtirĩ tũraria cia wĩini nĩ kwenda o hanini tũigue harĩa mũgeni witũ Alice Kim ainĩire nĩgetha tũcoke tũgĩtirihe Alice nĩ taigua ĩna wĩira mũnene mũno na ndĩreciria ona nĩ gũgwĩta ndĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere kũũmĩrĩria andũ tondũ andũ nĩ marabatara kũũmĩrĩrio na hau harĩa hangenia nĩ atĩrĩrĩ ona kwagĩa mathĩna mũndũ ona thĩna ti gũcenjagia mũthuri nĩ kũhoera ũhoyagĩra mũthuri ũcio agĩre tondũ nĩwe waku mũndũ ti gũcenjagia mũtumia nĩ kũhoera ahoyagĩra mũtumia ũcio agĩre mathiĩ nake na mbere na ndakenio nĩ wĩira ũcio waku mũno no tũkwenda o hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ nyĩmbo ici ciaku tũrathiĩ na mbere tũgĩthakaga rĩ wacinire rĩ nyĩmbo ici ndacinire bado ndio mũrwaru hakinyĩte handũ thĩinĩ wa mwaka wa 2009 2008 bado ndarĩ mũrwaru ndang'ang'anaga na pressure na ironda cia nda and then ngĩingĩrĩrwo nĩ ũndũ wahanaga ndiamenyire nĩ ũndũ ũrĩkũ no ndarũaga mũno na kũfight na spirits ciarĩ nditũ tondũ nĩ ndakinyaga ngaigua kũrĩ kĩndũ gĩoka nyũmba ndaigua gwĩ kĩndũ gĩoka nyũmba and then tũkaigua biũ nĩ guokwo ũtukũ nĩ ndararaga kĩũndũ ta ngĩitwo ũguo na nĩ ndaigua nĩ ndĩrang'ang'ana either gũkua kana ndũre rĩu katikati ya kuona iyũndũ icio ciarĩ nditũ rĩ nĩrĩo ndaiguaga nĩ ndaina rwĩmbo no nyĩmbo icio na guoya wakwa warĩ wa rĩrĩ ngacina rĩ na nĩ ndĩraigua nginya rũciũ rũtiĩkinya ndĩ muoyo cause nĩ ndacabagi mũno na ndarĩ na mĩrimũ ĩtamenyekaga nĩ ĩrĩkũ koguo rĩrĩa ndĩ mũrwaru rĩ niĩ nĩ rwĩmbo ndainaga rũkarĩka rĩrĩa ndĩ na ruo rũu rĩ nĩ rwĩmbo ndainaga rũkarĩka no mũthĩ niĩ ndirĩ ndaina rwĩmbo atĩ ngauma hau nja kana ngakorwo nĩ ngenete ngaina no ngorirwo no ũndũ mũritũ nyumĩre hau njigue rwĩmbo nĩ ruoka na njingĩre na hau ndĩrũrĩkie ngĩe thayũ ũguo nĩguo nyonaga thengiũ Alice nĩ tũigwĩta rĩngĩ nĩ tondũ rũgano rwaku nĩ rũraihu na nĩ rwega mũno nĩ rũrateithia andũ aingĩ no rĩu rĩ nĩ ngwenda tũtirihe tondũ tũtigĩtie ndagĩka o igĩrĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda rĩ andũ arĩa makũĩ rĩ na mendete wĩini waku rĩ na arĩa makũmenya ũmũthĩ na menda wĩini waku na menda wĩira ũcio waku rĩ no nyende ũmere o kaũndũ na ndagĩka ĩmwe tu no kĩmacokagĩria ngatho ngwenda kũmwĩra thahabu njega yumaga mwaki-inĩ mwĩroreri wakwa kwĩ maũndũ ũragerera magũkũruga nĩgetha ũtuĩke glory na harĩ mastori ũragerera nĩgetha mũthenya ta ũmũthĩ ũgakorwo ũrĩ wũira na ti magũkũraga maũndũ macio meragwo atĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Daudi agĩaga rĩtwa rĩake rĩtwa aingĩrire mbara-inĩ nĩgetha ume na rĩtwa it's only in the battle of field where you get a testimony it's only thĩinĩ wa kĩharo kĩa mbara nĩkuo
rutaga ritwa nikuo rutaga title ko nikuo uanointagirwo ugatwika kiria Ngai arenda atwike na ni njui gutire kindu kiega kineanago ona silver plate ndirenda gukwira ati uikare ukimenyaga kigeranio kiu netwo ni Ngai we nwe kiagirire tondu kiugo kiratwira ati ndigakuhe igeria utakahota gwitiria magerio macio nimo matumite nginye haha ko ndiagereire maundu ta macio ingiri orona kunona ndigiri no ndu wa gukwira njoke ngwire ati maundu uria Ngai augite haria augite ni ugakinya na Ngai uria ndete gugagutua ni ugagutua lakini kuna cost kwena kindu gitagwo thogora wa gugukinya haria arenda na wa gugutua koguo urugame urihe thogora ucio nigetha ucoke ukinye the next step. Thengiũ muno tukirikiria tondu ndagika citu ni ciathira no nyende tu ni undu wa mundu ungienda ni tariu kuri andu maratwirora nginya hunjia na makaiga Alice nie no nyende oke kanitha-ini arute wira uyu Alice no twende nginya andu me murimo menja wa bururi andu acio no nyende umere uria mangigukinyira na mbere mangikunyita nayo tondu no nyende ugateithia andu angi makuite ngoro. Amen. Namba yakwa mwiroreri ni 0714 577 854 0714 577 854 ugienda tumaniririe ngoro ugienda nyuke nyine kanitha-ini ugienda ona kihunjio ni hunjagia ndimuhunjia ugienda ona njuke nguhe hinya uritwo ni hinya no uhuthire namba ona ni ukuhota gutwika kunginyira. Thengiũ muno ni kwenda ugeithie tu ndagika citu ciathira no ndirenda ugeithie mam na andu angi eri mam baba na andu angi eri ndirenda gukugeithia mami Githuri-ini gwa Kiagayo Jacqueline wa Jikuwa Linana ni ndirenda gukugeithia baba John Linana wa Kiagayo Githuri-ini Kihatha ni wega ni undu ona inyu ni mukiririirie to kwi hindi aciari makuaga ngoro mutiakwire ngoro ni gwethera haria hothe ingitethekira na nduike mundu na maundu macio mathire ni ndimwendete ni gwenda kugeithia andu aria tuikaraga nao kuria itura ria Kariobangi South ni gwenda kugeithia Mishek ni gwenda kugeithia Regina Mary Mama Stano ni ndamugeithia ni ndageithia arata kwa thiini wa Redeemed Church aria manderete Pastor Reverend Muthegei Reverend Muri othe ni ndimwendete ni nyumo muldite na mukahe hinya mukahunjiria ngakinya haha nginyite. Thengiũ muno muthuri ni tukumugeithĩtie no ukumugeithia etagwo John wa Weru wa Kimani wakwa wa Mutha ona baria wa Mutha othe ni ngumageithia haria muri nio inlo ciakwa nyendete mari kuria itura ria kwa Shithi kuria mwena wa Kinangofu ni gwenda kumugeithia rucini rwo muthe na ndimwendete thiini wa na wendo wa Kristo. Thengiũ muno Ngai akurathime ni wangenia muno na ni njui ni wateithia andu aingi muno mundu kwiruta muoyo ni ona hatire gitumi gia kwiruta muoyo mundu kuigua ni akinyite mwisho ni ona ni hari na bata kana ni hari gitumi gia guthie na mbere hari na gitumi gia guikara na hari gitumi kiria gitumite akorwo ari muoyo muthenya wa muoyo. Ngai wa muoyo arokurathima athie kuria ukumite wacoka kuria ukumite ungeithanirie muno ni ngumera ni mageithio ni Makumbi oikare wetereire thimu yakwa ati no gwite guku nigetha uteithie ni nyenda mundu rateithia andu ngoro iria nyinamu ikainamuka na wangenia. Amen. Thengiũ muno Ngai akurathime. Thengiũ brother Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Thengiũ mwiroreri witũ twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni wega ni tondu woguo wetikira gutuhe mathaa maku watuthikiriria na watwirorera. Ngai wa muoyo arokurathima ni twigwi ceceni nyingi muno no wathura ceceni ino ya Gikuyu TV na makiria tabarira ya Gukengakenga ni njui twakuhe mwihoko na kirigiriro na ni wahura muhuri ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Nie njitagwo Makumbi Pilot na riu ndirenda gwitikiria mundu gwitwo DJ Afro nake aturehere thenema yake no nie nitugacemania nawe guku ringi rucio o mahinda na mathaa ta ma umuthi thiini wa tabarira ingi ya Gukengakenga. Ugia na miaraho miega nitukwendete. Ngai wa muoyo arokurathima. Thank you Alice. Amen. Amen. Thank you.